Mayuritwo ni marakara aikari a Riruta marokire gwakia miaki na kuhinga barabara kurumirira kuragwo kwa ndereba umwe wa tuktuk. Kurerekana mutwarithia ucio oragirwo ni maabitha a borithi akiuma gwake mucii erekeire wira-ini wake. Ndathi ndamumurika ndamuona ngithiko mugarura ri niguo njirirwo njehere hau nathie pio ni ndarurumia ndacoka nduku-ini yakwa ndathie kinya ndonyi ndahura mbica ingi OCS we mwene okite na mukwa agithie kuha tuktuk nigetha megucia na Land Cruiser na ndamuria Land Cruiser rarutwo niki akiria tuktuk rarutwo niki hari scene of crime na igacoka ningi karo iragucio ni GK tigweterwo igucio ni breakdown. Aikari marorota maabitha a borithi kumana na njira iria murume uyu oragirwo nayo makiuga ni kunyitwo angenyitirwo handu ha kuragwo. Uguo korwo mundu ucio kuira wa aimana cieko egwikite itari njega thirikari iria rigiciri itura riri ni oi mitaratara iria tukoragwo nayo thiini wa sako mauma na right either mahore rithathi taeri mamunyite mamukinyi igoti-ini na kiria anyitwo nakio twina ruo ni muthuri ucio kuragwo. Murume orakuruhanio na mahitia ma wici undu uria aikari mareganite naguo makiuga ndarari karia nime. Muthuri ucio na ndumwitaga pole pole ndari maundu ndari nako kiu gikanuma thaici twi haha tutiwe kinya kuria mwiri wake wathie no mundu urathi kwiyethera no uroragwo handu hatuhereria ucio maratunyamaria ucumi we iguru ankorwo ni magoti ta mau maruma mihuko itu muthigari ucio reka ngero ta icio ni ithuĩ turamuriha turirihaga andu matunyarirage. Riu aikari ni moretie uthuthuria wikwo gutigirira ria matabanirie njuragano ino ni maikio ngono. Toru aiko mari kiuragaga andu uguo ri ithuĩ tutiretikira na mero wega biu mande tuko kwa ipoa. Atwarithia a tuktuk nao maugete borithi ni maregire mandikithia statement ya njuragano iyo na mahamurithio kuma ceceni-ini ya borithi ya Riruta. Kumania hau twagethie borithi kuthi kuribota uhoro ucio wa mundu witu twakirwo tutingihota kuriboti umuthi no tukire Jumatatu. Ugukinyagia hindi ya guthie riera-ini uhoro uyu ndugwikiritwo mukwade ni Usipidi wa Dagoretti ya muhuro mihango itu ya kwaria nake ikiringa ihiga. Mwaki uyu haria wakiirio niho mutwarithio ucio wa tukutuku acemanirie na gikuo giake kiria aikari a guku marauga gitabanirio ni maabitha a borithi na oho makiuria ati maabitha acio no nginya macemanie na guoko kwa watho. Ribotera Inooro TV kuma Riruta Dagoretti ya muhuro kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.